tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. To rejectiro kuma tureciana toka gwito ninge to rejecto toka Nairobi ninge to rejecto koguo roho wa spirit ni rejection ile eturaga humanity nani thutha ngomete kasini yako ingerire utuku agioka kĩnjũria no wĩ gũkũ ngĩmwane niĩ kĩnjĩra nĩ kĩoreka gũkũ ngĩmwona sa niĩ rĩ niĩ nyũmba yakwa rĩ nĩhingirwo kĩnjĩra umanja tũthiĩ tuge thiĩ njuge ũkahingũrĩrwo ndaingatirwo thaa mũgwanja cia ũtukũ ngĩmwĩra cũcũ ndĩrenda kũrĩa na hingo ĩyo cũcũ itũ rĩ ekĩrire maĩ agĩkĩra maĩ kĩgĩake ngũrugĩre gakima Saitani akĩmũheherera nĩ ũndũ wa andũ arĩa twaciraga nao akĩmũheherera agĩkĩra maĩ marĩa Fildan ni ya ng'ombe kana andu yari ya mĩciri kwĩ hĩndĩ nginya family nginya ĩyo itũ na ndĩmarerete ũguo ndirete ciana citũ kwĩ hĩndĩ nginya nao mangĩũkĩte makona niĩ tarĩ niĩ ona mũru makona mũndũ arabatara ndarabatara ona gũtũrania hamwe na andũ tondũ rĩngĩ ũkarejectwo ũgakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũraikara barothi nĩ wa rejection na barothi niĩ na nĩ ndunyĩtwo nginya mũtumia no nĩ family yao o twĩnake makarwa makona mũtũrĩre wa mwana wao nĩ we hatĩkainĩ makona gũkũ gũtirĩ mwĩhoko hingo aciari maraigaca mũndũ ũcio ndangĩcoka ona ningĩ no ningĩ no ndanyitwo nĩkĩo nĩigĩ maroho ma rejection ndathiĩ kũrĩa ningĩ mũtumia wakwa barothi ngĩnyitwo no ngĩnyitithio nĩ aciari a mũtumia wakwa tire mwe twanaia nginya ngũkũ ya cũcũ tire mwe twanaia mbembe ciene tire mwe twanaia marigũ mene nĩ kũhũta gũkinyia ho-inĩ twarigũ ningĩ ũrĩa mũhonoku ndathi yakwa aciari makĩrora mũtũrĩre ũrĩa tũraikara nĩ ruo na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ hĩndĩ ĩyo no wakĩagwo nĩ gũtunywo mũtumia hĩndĩ ĩyo tondũ rĩrĩ rĩu agĩkorwo rĩu nĩyo system ya kũrĩo rĩ ona twagĩraga kwao maita maingĩ agathiĩ kwĩye kwao magacemanagia na mamu wao akĩgĩra mbembe na kũu na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire na hingo nĩguo ndanarĩra mũno ngĩta andũ mũthenya wa mbere makĩrega gũka andũ a mũhĩrĩga witũ kamĩti mwana akua ngĩkiuga nĩ gũthika mwana mũthenya wa kerĩ makĩrega gũka mũthenya wa gatatũ makĩrega gũka moka manjĩrire atĩ megũthikĩra mwana wakwa ta mũrata na magana merĩ na hingo mwana emocarĩ Bururi wa Barothi wa Thayo TV ndakunyita ũgeni ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday tarĩki 3 Julai mwaka wa 2023 harĩa hothe ũranyamũkĩra ngeithi ciakwa nyingĩ mũno makĩria wĩ Kenya na diaspora na thĩ yothe handũ ya rũma mweri wa July nĩguo mweri ũrĩa tũkũngũagĩra birthday yakwa by the way ĩrarĩ ya mũthenya wa ira na Sunday tarĩki 2 July na arĩa othe marakũngũĩra birthday mweri wa July happy birthday to you no nĩ birthday month hihi andũ matiganĩte arĩa mona makĩrwara homa mũno tondũ twaciarirwo mĩeri ya heho rĩu koguo ngwĩciria andũ twaingĩririe heho koguo maũndũ mothe nĩ wega so karibu sana harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtwenda thank you nĩ gũ-subscribe make sure no wa join watuĩka mũmemba by the way warĩkia gũ-subscribe hau kando hena join click join utuike mũmemba ngũnyitithanie na amemba arĩa angĩ othe twĩnao haha na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria no ngũririkanie he ũmwe wa arata aitũ mũno ũrabatara electric wheelchair kwa iko no hote kũndũ nĩtũheanaga wheelchair iria ingĩ ciothe mũheanĩte no he mũndũ ũrabatara a very special wheelchair twĩrĩga kũmũtwarĩre wengĩ akiuga kũringana na mũgongo wake na spine yake ndangĩhota gũikarĩra ĩyo koguo nĩ arabatara electric wheelchair angĩkorwo no wende kũdonate electric wheelchair ũka inbox yakwa 0798008008 na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega twaranĩrie na nĩgetha tũkĩiguithanie na tũgũcarĩrie electric wheelchair na bei yayo na nĩgetha tũgũrĩre mũtumia ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo na Pastor Mwaura twĩnake tũgĩitherania maandĩko na nĩ ũkũririkana gũtiarĩkirie testimony yake yarĩ njĩra ĩmwe na ndĩramakire mũno andũ aingĩ mationete testimony ĩrĩa ya mbere na koguo ĩrarĩ ũndũ wa bata mũno makĩria actually nĩ ihinda Ngai akinyirie rĩrĩa tũcokere story ĩyo tondũ andũ aingĩ nĩ maronaga Pastor Mwaura no matiramenyaga atĩ maũndũ macio nĩ mwagereire andũ aingĩ nĩ amaku mũno makĩria na ũmũthĩ tũraingĩra thĩinĩ wa part 2 ya rũgano rũu nĩ tondũ harĩ andũ momereirio kũgerera rũgano rũu ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega but before then
kuria Matu turaruguririe Otugi Gardens Matu project ya Maliland Realtors Limited athuri hau muthenya wa Friday Maliland ni mehotanire Pesetas Award in Real Estate Diaspora Market na kuo tugacokia ngatho nyingi muno makiria kuri aria matuikite kuigithia na ithui na inyu muratuma tutuguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria Friday oyo muthenya ni turuguririe Otugi Gardens Matu project iria turendia besha nini muno makiria shiringi 270 urihe cash na mieri 3 deposit ndonge imagine shiringi 30 waigirira icio ingi within 3 months okororeketie thogora cio inclusive of title deed thogora cio ni inclusive ya maundu mothe mari ungibatara na no wega nguririkanie mugunda uyu uri ndagika 20 kuma Matu town wona wahituka town ya Matu hali wigire on your left waigire party ria nene ni Rami uthi handu hetagwo Ekalakala na harigainie na Ekalakala Girls Secondary School Ekalakala Boys Ekalakala EIC Church hena JCC Church Ekalakala Shopping Center gatagatika indo nyingi iria cingitumoigithia handu ha gwenda uka inbox gwikiria mafu no hata gukorana guthira hana thira twarugurire muthenya wa Friday uka inbox 0798 008 ndashukuru mwega ndikiririe na ungifatara mention ungifatara kindu gigwitwo safe box nikuo tuigaga besha safe box nikuo tuigaga certificates shito nikuo tuigaga indo cigwitwo documents cia fata muno makiria to no njurie baruthi cia besha cia kuigwa safe box tuikara tugitekanageria ati besha ikua ndugutura wi mutheni no kwa ihinda riri wewe na tubesha no ige ho wewe na certificates cia fata indo ta title deeds indo ta certificates cia shukuru indo ta birth certificates na indo ciothe irio tabataraga gucigo uguo to ni cibataire umuthi rucio na hindi wengi ngwenda uitie safe box in a digital lock dual key anti-drill ni fireproof koguo na kungihia ndiri undu ingika na ni nyamu ina uritu munene muno makiri kwina 60 kg 70 kg na 80 kg ungifatara safe ino ni twikaga delivery uko wi haraihu ni tugwitagia kindu kinini gya ku deliver no iko within town handu hatari haraihu ni tukudelivagira free koguo ngioka inbox 0798 008 orocio ni ukorogekeka ona ihenya muno makiria ka inbox tuterete sasa good karibu sana Pastor Mwaura asante sana weekend yaku ni rari njega ni njega muno no murathomire haria na mugatirwo no turathomire haria ona gutuika riu ngwiciria no niyo wiki itu ya mwisho ni turathiro wiki mu nigetha tuko twatharia indo citu ni ndakihoya Ngai na gitoni haria tugukeiga niguo that's good wow mwana ule ngene njui twi hakuhe kurikia kana niturikitie twi hakuhe kurikia na nitugugitikia ati Ngai umuthi kana rucio ri no tuhota gukinya kure na nigetha turikie maundu macio all right that's good koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria ona aria participate hari kunyitirira kanitha uyu wa CCI kure Umoja 3 tugakorwo twina ngatho nyingi muno no ri kuma ri turishukagira hare stage ya mai turishukagira hare ha mai tukaingira uguo tukaingira nduguthi haraihu by the way na please MCA ndwikira ngera mi handu hau nigetha mai maria marahaga hau mehere piu ndionire ni harathondeko ndirakorira ni hagithondeko na ndirakira tu ni ndamucogothete it happens to be no murata wakwa ina witu secretary wake no murata witu muno guguo ngimwira wira munene haha ti hega ni turathondeke undu ne harathondeko tugukorwo bara rabile tukora bide koguo ri mundu ona mira ngari hau ri ni rethi muno gwetherera gukira uria turari mbere niguo reke tobe tuhoe tondu tuhota guthii uguo tuthie tuingirite twike uria kei tuhoe ni tukwenda gugutia muno Ngai ni tukwenda gukwambararia mwathani ni thengi ni tondu wa kiumia giki kieru mwathani wa tuhe ni tukwenda utwarane hamwe na ithui reke guoko gwaku Ngai kwa unene gukorwo hamwe na ithui hitha miturire itu hitha cioneki citu hitha ciana citu hitha maroho maitu uguo niguo muthamaki twahoya tugithii na mbere muthamaki korwo hamwe na ithui reke muthamaki gukorwo gwaku gukorwo hamwe na ithui uguo niguo twahoya na ni thiini wa ritu ithu ria Kristo Jesu twahoya na tucokia ngatho amen wow that's good na kagekena muno ni gukorwo ati
hena transition gwikika tondu njugaga muturire uyu ndugutura handu hamwe niguo ni hari hindi ya ikereka ringi ndiyo raigua ati ni hari Ngai agukinyiritie for now ni Baruthi ri ni ndirakena muno ni Ngai na ona ni ndiraga nginya ciugo cia kwira Ngai ndirerire mundu ungi ni nyonete guoko kwa Ngai gutwete na iguru riu to kumuigua na to kumuigua ni tumonete na maitho na ndirakira mundu ungi ni ndikimbu kinyitetwo guoko ni Ngai niguo na kimbu kinginyitwo guoko ni Ngai nginya chita ciuragia kimbu giki gia tuhitukiire ne ngoda kurathimithia mundu wothe ukoretwo akirathimo thiini wa undu uyu tureka wa gukura kiwanja giki gia kanitha toro uguo kigongona ni gitetagira mundu na ni ngoda kuga kigongona giki gia CCI kirotetera miturire yao gitetere ciana ciao na gitume guciarwo andu makahunjia kiugo kia Ngai thiini wa family ciao marugamite na ithuĩ magatugegia na njira nene muno Baruthi haria tungeciririe ati ona mundu ringi uratuonete one gutiri kundu turathi riu nionete mawiko mangĩ ndio ndiratheka ni aria makui twaide marikuhagetha ni hindi ni gwaka turaka ku mane kuhana ukombora kana kuris kana ki ni haito turaka hanyu hau wale uria tungatiri master aguraga kugura iwanje cia kanitha tone marekagiririo ni aciringa yani kanitha one kai hana ya mutungatiri na makora ibathia auri muno wamba guthamira kuria gwake waka magacoka niguo twacokia Ngai ngawe muno ni ndira nginya thaici ni ndira Ngai mwathani ni wagirire maya ni mawiko maku maundu itangecirio na ni no mahanike magakwa mahanikite na ni kwenda ona gucokeria ngatho Baruthi tondu ari na kanya ga kurega ni undu wa wira uyu nayo rutite munene muno ona wa gutuhe platform ino nigetha tuhote kuhunjia na tuhote gukinyira andu aya Ngai ona we urathimo na Baruthi wa Thayo TV irathimo ne thereme muno That's so nice. Nida tigete turorete kuhutia the 2.3 mark. I don't know for now haria turi. No ndo gadirikania mundu ngakorwo fiu ni ndago participate. Tutaneka ithabu hihi aramithiyukite no nyende okorwo part and parcel ya project ino na nigetha tuteithĩrĩrie kuhit the 2.3 mark. Koguo kiria gweka kumahe namba ya thimu nigetha mundu gukurumirira na show ya Thursday no ria gwathire. Ona kedaga akaundu angi chip in nigetha kiakiu kiragurwo kieru gia kanitha gituike gya kuguru. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608. Nishokere ringi 0727 397 608. Samuel Mwaura Wangari. All right. Good. Kere tuigire haria twekereire koma. Ndikana uririkane na. No dirikane. Goci hau no tukwambiriria. Ni ho tukwambiriria. Gwendaga gutucoke thutha hanini nigetha tukinye hau he handu twatigirie. Okay. Good. Na njuri oni andu ingi matiarumirire he andu matonete hindi atwa ciaga rugano rwaku maratwikira interested muno na kuigwa rugano ru namba nene ngwiciria ndionete sure na ni wega muno ona kuheana rugano ru nigetha tumiririe ringi mundu rageragira muturire twacio na ndemwira ati Ngai witu ni ekaga ona no kuoneka kwina andu manene muno thiini wa muturire witu na gukorwo gutari mwihoko no Ngai ri ni ingagirira na maundu mothe magacenjia Baruthi ni nyendaga kuga na he mundu ranjuririe kiuria kiu na ndira na nikio ndenda ona gukimucokeria ithuĩ rĩrĩa mai matiganire na baba witũ ri ni aremirwo ni umenya mami witũ atetwo na ciana ithatu ngwĩciria na arĩ gũteo nĩ gĩtoo gĩa gĩconoko njugaga wewe umwe niĩ ndĩ ũmwe na brother ũcio wakwa pastor na nĩ tũrĩ mũirĩtu ũmwe na njugaga ngwĩciria mami mamwe kĩremwo nĩ gũkũmĩrĩria gĩconoko kĩu tondũ kĩarĩ gĩconoko hingo gũthĩnjanwo rĩ andũ mathĩnjanagĩrwo geta andũ a mũhĩrĩga wanyu na mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ ũgetwo mũgacemania rũĩ rĩu ũgagĩthĩnjwo ũkarĩhwo rĩu koguo ithuĩ nĩ twarĩhĩtwo atĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩũria mwana ũrĩa ũngĩ na nĩ mũhĩrĩga wa mũtigithũkania koguo ũkoragwo wĩ gĩconoko andũ othe a itũũra nĩ mamenya nĩ wateo kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũtarĩ na Ngai rĩ ngwĩciria nĩ ũgũkua ngoro tondũ nyonaga nĩ nyonaga document cia my mom
na nä nyonaga ahikä te class 5 ona gå tuä ka hingo class 5 gä akä hika gå kä rä andå anene we aumä te kuma cukuru rä u nona må ndå å cio nä arejectwo kumanagia na hau no kagä ciana ithatå na kumanagia na hau nä ingatwo rä u må tå rä wake nä aremirwo nä gå ikara rä ngä gä cagi na akä hana tatå tiga na må tå rä re wakwa niä ne njugaga ndiarerirwe nä må tumia å cio wä tagwo mam tondå nä ona nguo ndiä ndona nguo no mwe o mothe ingiuga atä nguo ä no ndagå rä irwo nä mami witå tondå athiä na kå u ndokaga ndahotire gå coka rä ngä gäcagi acokire gå ka gå coka rä u matukå-inä mau aikarire mä aka ä rä agä å ka agä kua na nä njugaga Ngai nä andeithagia må no nä andeithagia må no tondå niä hingo nä ndonaga mami nä agakua na nä agakua tå rä anini na nä njugaga nä ndonaga tå gä twarwo orphanage na ndiahotaga kugerera orphanage ya Kandara tondu ndonaga mami angigakua guku nikuo tugatwarwo arafu he undu umwe ndekaga ndiahotaga guthikiriria matangatho maiku guko koragwo kwina KBC ya rehaga gikuyu ya rehaga gikuyu kuma thaa igiri ni atangathaga matangatho maiku riu hakisi kwa cianjiraga atiriri matangatho mau maiku ri matangathagwo mundu ri andu aria magite andu aria matari nene nigetha ene mamenye riu hakiri ciakwa ciatũraga cinjĩraga ũguo nĩ ndakoragwo na guoya mũingĩ mũno arabu nĩ njugaga tũrĩ anini nĩ ndaiguire mai mamu arota kĩroto hingo ndĩ kĩndũ class 2 akiuga mam agĩta mamu wao akĩmwĩra mam ndameria kanyũi niĩ nani ndateng'erire rumu-inĩ ya mami witũ gũthiĩ kũrota niĩ ndaigua ũrĩa mũndũ arotaga akĩanagĩrĩra rĩu niĩ hakiri ciakwa iranjĩra nĩguo gũthiĩ rĩ gũgĩkorwo nĩ mami nĩ kũrota ararota na nĩ ndakwĩra mũndũ ko nä ndamenye ko ndarä må honoku kahinda-inä kau rĩngĩ mai mamu ndangĩakuire kahinda-inä kau tondũ ũngĩona akĩrota nĩ amerie kanyũi-rĩ nĩ kuonania already kwĩ roho wa gĩkuũ waingĩra thĩinĩ wake kuonania ko ndarĩ mũhonoku ko nĩ ta matukũ-inĩ maya-rĩ mami witũ barũthi-rĩ ndangĩakuire ndangĩtũraga kuo tondũ ũcio warĩ roho na ũngĩona nĩ kanyũi ameria-rĩ kuonania atĩ rĩ gĩkuũ kĩu-rĩ onokorwo nĩ egũikaranga no already-rĩ roho wa gĩkuũ-rĩ wĩ thĩinĩ wake nĩ twastragũrire ũguo mai mamu agĩgĩcoka rĩu nĩguo ndakiugire haha kĩpasi rĩu harĩa twacithigĩire nĩ atĩrĩrĩ niĩ he ndaikarire mũtũrĩre wa kwenda kwĩyũraga rĩrĩa ndarorire ngĩona mũtũrĩre wakwa ũrĩa wathiĩ ũrĩa ndatuĩka atĩ rĩu niĩ nĩ ndora matũ ndakũrire nĩ ndorĩire matũ na ndauma harĩa-rĩ na ũtukũ ũcio ndagerie kwĩyũraga-rĩ ndacemanirie na mũirĩtu warĩ ũtaiguaga mũtwe wega ndakorire magĩthandũra mbembe that is after waima kirabu kuria wararite gukiura mbura ukiremwo ni kunyua ndawa iria wagurite na nginengera andu metagwo wa mwere makĩnjũ nĩkĩ kĩatũma wĩyũrage ngĩmwĩra niĩ mũtũrĩre wakwa harĩa ndaigua kinyĩte rĩ ndaigua niĩ ndakinya mũico tondũ na njĩraga andũ roho wa gĩkuũ rĩ barũthi rĩ ũkoragwo wĩ roho ũrĩa mũndũ ang'araga nĩ cai kana ũkang'ara nĩ kĩndũ rĩ ũguo nĩguo ndang'araga ndahoragia kũngĩtukĩte ona hwainĩ ũcio ndĩyũrage yani ndaiguaga nĩ ũrĩ wanoga biũ ũkanoga nĩ gũtũra ũkonaga aca wĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie gũkũ thĩ ũguo nĩguo caitani ahunjagĩria wĩ ũrabatara gũkua ona hingo ndĩ na ndawa ya mũhuko rĩ ndoragia kagũtangĩtuka yani ona mũthenya mũgima ndatindire ngĩũrũra na roho wa gĩkuũ andũ mathakaga naguo nĩ kĩndũ iguaga biũ nĩ kĩndũ ũrenda ona andũ arĩa ingĩ monaga makĩite kana makĩyũraga nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũtarĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩgũcukumaga nĩ kĩroho gĩũkaga gĩgagũcukuma gĩgakuonithia we ndũrabatara gũtũra ũguo nĩguo ndarĩ na caitani wĩtĩkie roho ũcio warĩ thĩinĩ wakwa rĩ rĩrĩa ndaumire nja nĩguo ndacemanirie na mũirĩtu ũyũ makorirwo magĩthandũra mbembe na atumia angĩ ngĩciria thiĩ ndĩmathandũre mbembe tondũ igũ ndĩragaga ngĩthiĩ gĩthandũra mbembe mũhiki ũcio mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio pole ũcio warĩ na mũtwe mũru rĩ mũgũrũki rĩ nĩguo anyumire akĩnjĩra ũkĩrĩrie gate gakwa tũkĩambia kũmbica na hau ngĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake ndimenyaga mũirĩtu ũcio ũrĩa eciririe acokire twambĩtie kũrĩa story na irĩtu aya okire akiuma na thutha agĩũka akĩninga iringa gũtũ gwakwa gũkũ akĩninga iringa itarĩ ndaringwo nĩ mũndũ ũngĩ na gũtũ gwakwa gũkĩambia kwamba gũthire gũtũ ngũthire gũtũ gwakwa gũkĩambia kũgamba ngĩigua ruo itarĩ ndaigua na nĩkĩo njuga okorwo he maũndũ caitani abangĩte nĩ kĩndũ kĩa mbere ndũre njera kana ndĩyũrage tondũ niĩ hakiri ciakwa cieciririe ndĩmũringe ngĩcoka ngĩigua moko makwa nĩ ta ndathira hinya ndiamũringire
na ndainuka thaa mũgwanja rĩ kwa thaa mũgwanja cia mũthenya ngiinuka ngĩthiĩ ũtoro thaa mũgwanja cia ũtukũ rĩ gũtũ gũkũ gũkĩambĩrĩria gũita thakame na ngũthirwo thaa mũgwanja cia mũthenya thaa mũgwanja cia ũtukũ ngĩthiĩ kũrora gĩtanda harĩa ngomete haihũire thakame ngĩambĩrĩria kuga rĩu mũndũ ambagia gũkuo ngĩta andũ a gwitũ itũra rĩa gwitũ ngĩtwarwo thibitarĩ ya Kandara ndatwarwo thibitarĩ rĩ matũ makwa ngĩheo ndawa ngĩrwo mathiĩ magathambio Thĩka na ndathiĩ Thĩka rĩ matũ makwa mathambio makĩũra rĩu ngĩkorwo ndĩ mũndũ ũtaiguaga rĩu caitani nenda ningĩ ndĩ reject biũ nyone ndĩ mũndũ ũraiguaga na rĩu ndiraigua koguo rĩ ũndũ ũyũ wa kwĩyũraga rĩ thiĩ na mbere Barothi nĩ ndaikarire kahinda karitũ mũno rĩu mũndũ ũrarĩ na matũ nĩ ũraiguaga rĩu ndũraiguaga nĩ ndĩrahota kwĩrutĩra wĩra na rĩu rĩ ndũrĩ wĩra ũngĩhota kwĩrutĩra ndaikarire mũtũrĩre wa kũheo na nĩwaigua mũtumia ũrĩa ũrahe rĩ nĩ cũcũ na hingo ĩyo rĩ nĩ ate gĩtaranio ena depression koguo na ndamenyaga ndaheirwo ndambire kũheo nĩ mũrata wakwa wetagwo Jimmy irio akageraga irio gwake agoka akangayania rĩu ndiahingaga mũrango nĩgetha mũndũ ũgũka kũhe rĩ akahe wakerĩ nĩ ndaiguaga hinya mũno kumĩra bara tondũ andũ othe ndonaga makĩnjuka koguo ndaikarire mũtũrĩre wa nyũmba wa kwĩhingĩra na hingo nĩ ndahoyaga Ngai mũno ngahoya Ngai ngera mwathani nĩ ngwenda ũnjokerie matũ tondũ hingo ndagĩtarĩ nĩ igana nĩ ndĩmarao mau nĩ ndĩũka namo haha marĩa ndagĩtarĩ igĩte matũ maya makwa matikaigua rĩngĩ na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndonire mawĩko ma Ngai ndaninĩte rĩu thikũ ithatũ nyũmba itarĩ ndarĩa na cũcũ witũ ona atete gĩtaranio ũguo rĩ ndakorire arugĩte ngima ya nyanya akamĩigĩrĩra metha-inĩ na hingo ĩyo hũtĩte no ndinamũigua akĩingĩra ndambĩrĩirie kũrĩa ngima ĩyo ngĩra mwathani kawega waku hana atĩa yani mwathani nginya ũrarĩria nginya agũrũkia andũ matete gĩtaranio atĩ gũkũ kwĩ mũndũ ũhũtĩte yani nona tondũ ndarĩ mũhũtu mũno ndonire nĩ tayarugwo nĩ Ngai ngĩrĩa ngima ĩyo ngĩra mwathani nĩ ngwenda ũkanjokeria matũ maya makwa na nĩ ndirikana he mwanake ũcio wetagwo Jimmy na Jimmy nĩ njugaga harĩa arĩ Ngai amũrathime na tũngĩonana na niĩ nĩ ndĩmũrathimaga na indo ciakwa tondũ ananyitĩrĩra hingo ndarĩ na moritũ macio nĩ athiaga akarĩhia kĩbarũa rĩ arĩhia kĩbarũa rĩ wĩra wa kũrĩma rĩ akanjĩta akahe wĩra ũcio rĩu tũkarĩma nake na mũthenya ũmwe Ngai akĩenjarĩria tumĩte kũrĩma handũ maikarĩte tũikarĩte karĩma-inĩ akĩenjarĩria ndĩrenda gũgũcokia mwaũra rĩngĩ ngĩmwĩra he mũgambo ndaigua wa Ngai na Ngai nĩ aranjarĩria na nĩ kwĩra andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai he maũndũ mũndũ aiguaga Barothi rĩrĩa Ngai araria nawe wambagĩrĩria kũigua kĩwega kĩa Ngai ũkamba kũigua presence kĩa Ngai na ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai no arĩa maiguaga mũgambo wa Ngai wambagĩrĩria kũigua mwĩrĩ waku nĩ wacenjia ũkambĩrĩria kũigua presence kĩa Ngai na hingo nĩguo ndaiguire kĩũndũ kĩu nĩ ndamenyaga Ngai akĩenjarĩria ngĩteng'era nyũmba ihenya mũno ndatigĩte tũmaĩ twa gwĩthamba nja ũrĩa mũndũ ekagĩra karaĩ maĩ gĩcagi nĩgetha mahiũhage hau ngĩoya maĩ marĩa ngĩthamba ngĩigua mũgambo ũranjĩra ndĩrenda gũgũcokia mwaũra rĩngĩ Barothi ndambĩrĩirie kũrĩra tondũ ndaikarĩte kahinda kanene mũno itarĩ ndaigua mũgambo wa mũndũ nĩ itarĩ ndaigua kĩndũ gĩkĩaria no ndaigua mũgambo wa Ngai hingo kĩwega kĩa Ngai gĩkĩnyingĩra kĩwega kĩa Ngai gĩgĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nani kĩroko Barothi na mũroreri witũ wa Barothi wa Thayũ TV ndaiguaga tũnyoni onokorwo nĩ ndĩratũigua kwa umbari nĩ ndaiguaga tũkĩgamba matũ makwa njugaga Ngai athire na mbere na kũmathondeka rĩngĩ na nĩ njugaga maya matũ ti marĩa ndaciarĩtwo namo na yarĩ ka process matiaiguire o rĩmwe mambire gũthiĩ maiguĩte kahora wiki ya mbere gĩthira ndĩrĩ gĩcagi wiki ya kerĩ gĩthira wiki ya gatatũ nĩguo ndecirie gũcoka gũkũ rĩngĩ na ũmenye ndacoka gũkũ rĩu ndoka gũkomaga nja tondũ okorwo nĩ ta indo ciakwa iria ciarĩ nyũmba rĩ nyũmba nĩ ciikĩtio nja koguo rĩu ndoka gũkũ rĩ ndambire gũka mũthurwa na hingo ĩyo rĩ nĩguo ndamenyire matũ makwa ti marĩku tondũ ngari yambĩrĩria gũthiĩ rĩ ndamĩiguaga matũ rĩu koguo ndabocagwo gũkũ taũni nĩgetha hinge matũ ũguo nĩgetha ngari rĩ tondũ ndĩigue kĩgera matũ thĩinĩ rĩu ngĩona Nairobi ndĩngĩhota ningĩ gũikarĩka kĩrĩa ngwĩka ngĩkoma mũthurwa kĩroko ngĩcoka ningĩ gũcoka gĩcagi ngĩhoya bĩa ngĩcoka gĩcagi tondũ ũyũ atwarĩhĩtie magana mau merĩ nĩmo Jimmy anengerie nĩmo ndacokia gũkũ Nairobi rĩu koguo ndakinya gũkũ ndakorwo ningĩ itarĩ kĩndũ na nĩ ndarara rĩu nja mũthurwa na nĩ ngwenda kuga
ndi hau muthurwa njari hai mwanake wokire mariaga muguka ite-ini icio cia muthurwa akiambia kunjira makiambia kwa ihoro wa Ngai hingo ne ndiraigua no ndiraigua muno ndafaso kuiga gutu gwakwa uguo maria ngimera ti uguo ngimatariria ihoro wa kiugo kia Ngai akinjira sa mundu uyu Ngai ni agakurathima no ngikakurathima ri ndukanariganirwo hamwe nenie na Baruthi ni ndaikarire muturire ucio na ni njugaga hindi ndokire riu guku Kayore ingio ndauma na kuu ndoka Kayore mwanake murata wakwa akinjira tuthi tugacerere mwari wa nyina kana sister yake kure Kayore hingo niguo ninge ndahurirwo mbara andu mangorire Kayore ndugamite stage na hingo aya makiaria na mwana sister yake ni na ni ndugamite haria stage worioke ko na niguo ndarike ninge kuhona matu na ndiki ndorio ndahurirwo tuhu maye maguthe gutukuria ndakwa Ngai akugitirie gutiaringirwo ringi no ndiri kindu no ni ndahurirwo nginya kundu andu metanagia ngikire tairi njuke njinwo ndahurirwo aya nao ningi makiura ngitigwo ningi Kayore marakuhurira kihindi yo ko maigate ni mundu wa iya ndakuruhanio na ni ria rite ria mbere guo gukinya Kayore yo no ndaruto uyu ajira tuthii tugacere kwa sister yake ndimutwara tugacere kwa sister yake no twatwe kuinuka o sister yake atumagaria riu aya ndamahe kanya marie na ni ndikira muno uyu ungi andu nao mokite na ku maumite na ku ihenya muici mayoka makiuga muici ne nie ngihurwo ndahota gwitetera na mobu igikuhura Baruthi ndungihota gwitetera ngihurwo aya makiona matiriga twina hamwe nao nao makiura matingigire twinao matikahurwo ndahurirwo kira kiahonokirie hau ni Baruthi nie muthenya ungiria hota ningi nginya gwikira kiria Baruthi makuya magutwara ku Baruthi manjo yari ngimataririe karugano gako ngimenya ni na guku ni na ndimugeni kuringana no gwe ndahuritwo makienjira nyambe thie thibitari ngithie thibitari na gutire mundu oiga kire urahura na gutire mundu oiga maiga ndi muici ona metagia nginya tairi riu ni wahurwo kiundu kiambire kumakia marahurwo na ndageria gwitetera ni ndirahota gwitetera hingo ningi huritwo ndaikarire kahinda kanene muno ningi Baruthi ndoka nyumba ri nginya twari na akiigaga ni nguire to ndakorire wi aigite ni ndiroragirwo Kayore to kuigana na barere ndahuritwo ni manita matia huraga nigetha honoke ni kuragwo ndoragagwo na ni ndorire Ngai ringi au akihonokia hau ndoka ningi ndaikarire wiki ona ndiathire thibitari yo tondu nginya mbia cia guthie thibitari ndiari ndathiaga thibitari ngaheo tutawa haria foto wa nunda ndora ngoka ningi ngacoka nyumba ndahuritwo ndu itangiahotire kwiyera nginya guoko ati nginya njikire sati no njikirirwo yani ndahuritwo mbara ya giku na ndorio tuhu na nikwenda kwira nginya ringi mundu uratwirore kwi maroho maya ma rejection maumaga andu thutha to ungiona one thini wa muturire wakwa wothe ri ithuĩ tuturite muturire wa kurejectwo kuno bara no rejection no bara ni rejection otekire they imagine ni muthenya wakwa wambere gukinya Kayore ugatuika wahurwo bara iyo no ore muma nake ndanorio arokigwo gwa wacoka Kayore ona muthe ndie ndakumimenya Baruthi ndagire ngoro ya kwenda kumimenya na nikio ndacoka ni ndambire kwira Ngai mwathani niki gitumaga nie ngerere ruo rwa muthemba uyu niki gitumaga maundu maya nie ngoro ne nie njemanagia namo tondu kindu kia mbere ri thini wa mutoro wakwa ni njugaga ndie ndakorwo na maundu mega ndie ndagerera maundu ona mamwe thini wa muturire wakwa ugakena yani hindi ciothe ri ndirekora maundu-ini mothe moru o ndagerie ni ndagerie na ndimwaganie mwena wakwa no ndirakora maundu makwa mothe me moru ndi ite kumenya ni roho wa rejection uyu uturaga unyumaga thutha tondu noigwa to rejectiro kuma tureciana toka gwito ningi to rejectwo toka Nairobi ningi ri to rejectwo koguo roho wa spirit ni rejection ile ituraga humanity na ni thutha na ringi nginya kwi mundu hau ratwirorera na ndendaigire nginya andu ingi nginya menjera Baruthi makoretwo mohetwo tuhu ungibuetwo ni roho wa rejection ukoraga nginya maundu maku mothe ri ona uraigirwo kigenyo ro uguo tondu ngiona te utambara yo ndahurirwo bara itagwo ni gukwo ngihurwo ni tondu wa maroho maya manyumite thutha makuma na gwitu na Baruthi okurohe mundu wanagerera ruo na kinyaririko ni thini wa muturire-ini wakwa na ni ndaigire kumanagia na hau ri niguo ndeciririe riu ni ngucoka guku Nairobi ringi ni ndarotire kiroto na Ngai akindeithia muno ngirota kiroto ndigithurai Ngai ngiona ati ni ndohetwo moko ni ndohirwo moko makwa na ngira mwanake uria twari ndugu no Baruthi ni ciatiganire na nie ati Baruthi ri nie ni nduraga cithiaga ikanyita andu aria angi ni ikangora ndugamite yani njetagirira Baruthi ciuke nigetha tuthie no ni ndohirwo
na hingo yo ndarota ri ngia ngai ni ndigite ndigacoka ndandora ringi na ikio ndenda kwira mundu o tureka o ni ngai njira mundu ni ndigacoka ndandora ringi no ni ndonire hingo kiroko riu ningi ndohorerwo ndandora ngiona ati ni borithi ni ciatigana na nie na cio bengo ije cikunjohete ciaikie miariro-ini ya atumia na hingo ni ndonaga ati andu aria ndatigite ndandora ri marathimitwo no niĩ moko makwa ri matũraga memohe na niguo ndacokire gũkũ ndandora ndoka gũkũ ndambĩire ningĩ mũtũrĩre barothi wa gũcitiraga wa gũkoma nja niĩ nĩ ngomete nja mũno tondũ ndaumaga ndandora ngathiĩ gũkoma mũthurwa na nĩ ndirikanaga hingo ndacoka gũkũ ndandora rĩ nĩ ndagĩrĩire ruo mũno ndirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ndirĩ kĩndũ gĩa gũkoma na rĩu rĩ ndakoraga brother yakwa ngamwĩra atĩrĩ nginya ngũrĩra onokorwo nĩ gatheri onokorwo nĩ kĩbaũ akanjĩra ndirĩ mbeca urona maundu ma muthemba tocio nginya andu anyu othe nginya niyo mateithitie ningi ari othe ndugamite nao kuma meciana ndageragia kwira mundu he kindu gia kuria akarega rejection ngageria kwira mundu ngurira ono kono ndora mukawa ona kaba ngure he kanja ndiendetie igwe endagia nyamona no ciendagia brother yakwa akanjira ndiendetie na ni ndirikanaga hingo yo nigetha nyumirie mundu hau ringi uragerera mathina maria ndiragerera ni ndaikarire ni ndathire kwa cousin yakwa tuko ruto ndakomaga nja na hau no ingi rejectire muno ngiciria thie kuo ni nigetha ndihote gwithamba na ngome na ni ndirikanaga utuko ucio ri ngomete kuo ri ndakorire tari kuo no nake ni kuhingirwo nyumba na ni murango wa bao ndakorire nake atuite murango ucio ni kuhingirwo nyumba agatua riu gacohiri gake kahangite haria ngiciria kuingira ndaingira ri niguo ndonire kindu kia mbere kiria ngwamba gwika ngwamba gwithamba ngithamba kukwa na bafu ngithamba na ndauma bafu ri ngeciria ndigire hau gite-ini ngomete cousin yakwa ingirire utuku agiuka kinjuria no wi guku ngimwanenie ngimwanjira niki ureka guku ngimurasa nie ri nie nyumba yakwa ri nehingirwo kinjira umaja tuthie tuge thie njuge ukahingũrĩrwo ndaingatirwo thaa mũgwanja cia ũtukũ akenigeta wende kuhingirwo kuhingirwo no ni anyigatire thaa mũgwanja cia ũtukũ ngiuma nja ngithie ngikoma na Wasimen hingo ngithie ari Wasimen marangagira ngari ngimwira andeithie ndenda gukoma hau gukie na ndenda kwira andu mawikoma ngai ngikira hau thikũ ta ithatũ ũguo rĩu harĩa nĩ ndona ha gukomaga harĩa ha Wasimen ndorũra ngoka ngakoma harĩa tukararia ngari na Wasimen ũcio na muthenya ũmwe nĩ ndahoire ngira brother yakwa kũringana mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndaikara gũkũ rĩu Nairobi ndirenda uhe magana meri nyinuke mafia mau nimo magana meri ngimuthaitha muno akihe magana mau meri magana mau meri ri ndabatire kuma ndandora guka gikomba maguru ndoka gikomba niguo ndauririe ngai mwathani ndacoka gicagio kiria gicagi giki gutire mundu ingithie kuhoya gia kuria ni cucu witu ria mukuru ndathie kumugia na riko ndagikinya na magana matatu o muthi ri nyone kindu gia kugura mutu na hoi-ini ucio tamaka ngai agitikira heo magana mau meri brother yakwa acokire agikira kenjira ke magana maya meri uinuke na nĩ ndirikanaga hoi-ini ucio ngirara muthurwo muthenya ũyũ ngiri njurie nĩ atĩa gwĩka na magana maya meri na rĩ nginye na magana mana na barothi mbere ya nginyĩte hau nĩ ngwĩraga niĩ hĩndĩ ndabangire kũrogwo nĩ njĩraga mwĩrori gwa barothi wa Thayo TV hĩndĩ ndabangire kũrogwo na mũndũ ũrĩa wahũthĩrĩkĩte rĩ reke ndio gũtinda ngĩhenania haha kana ngĩka atĩ nĩ cũcũ witũ reke njuge ũguo na nĩwe tũrerete cũcũ ndokĩra kĩroko tene hingo ndaigua niĩ nĩ ndĩrabatara kũrĩa hũtĩte na nyumĩte keca ngĩmwĩra cũcũ ndĩrenda kũrĩa na hingo ĩyo cũcũ witũ rĩ ekĩrire maĩ agĩkĩra maĩ gĩake ngũrugĩre gakima caitani akĩmũheherera nĩ ũndũ wa andũ arĩa twaciraga nao akĩmũheherera agĩkĩra maĩ marĩa Fildan ni ya ng'ombe kana yari ya meciri yahandaga meciri amekira ri ni na nĩrĩigue kĩũndũ kĩanyita ngĩigua kĩũndũ ta ndĩrenda gũkoma nĩ ta gĩtoro na hingo nĩguo ndamũrire reke njũke gũthiĩ kanyũmba-inĩ gakwa rĩ ndonire TV yoka rĩu ndĩ gwakwa nyũmba ngiona TV ngĩambĩrĩria kũrora TV ngiona cũcũ ũrĩa areka riko ngiona nĩyo ya Fildan iria niekira maĩ marĩa mangima ngĩikara hau ndaikara rĩ ndacoka nyũmba rĩ ndakorire cũcũ akĩrĩra ngĩmũria cũcũ nĩkĩ akĩnjĩra maĩ nĩ maregire gũtherũka ngĩmwĩra maĩ maya matingĩtherũka
tondu ri already ni menyire ngita mutumia omwe wari hau ngimura ndenda ko wi muira wacigo iria Ngai anjariria ngimone tondu oguo wageria kunjika uguo niguo Ngai anjira guku guguciarwo ciana igire na omwe gukorwo ekionje na uria ungi gukorwo ekirimu aya matakoragwo makinyanire na coco ni aririre muno ngimura mai ma matingitheruka tondu ekagira mai mutu ekira mai mutu ri mai mare makagamba ciri makahwa koguo mai maninire ira riko matare maratheruka niguo ndamutariirie riu hau ngita muira na we mwenyewe agitikira ngimwana tondu oguo ucio gukuhuthirite kunjika oguo gwake guguciarwo ciana igiri omwe kionje na uria ngi gukure kirimu na ndigukenda gukiuga uguo no makire kuo ni macokire magiciarwo ciana ihana oguo na kumanagia na hau ri ni coco ni anjirire we ni kwenda turekanire akirira gakeja tamaka o ti kwenda gwakwa ogu niguo ciugo ireigire tamaka o ti kwenda gwakwa ngimwana tondu oguo na we Ngai anjira atiriri we ni ugutwika muguruki no oguo weka na Ngai anjira ni ugutwika muguruki na umuthi oguo ri ni atire gitaranio riu kwenda kuga atiriri kwi andu mageragira ruo taruru na maurito tamacio na barothi ndenda kwira mundu ringi ona uraturorera mundu ukuite ngoro mundu muturire wake wanathi uguo wanagerera moritu ni kwenda gukwira ati ni kuri Ngai warita ringi njoke haria twari ni barothi biashara kwa ndambirie na 200 maya ndaheo nyinuke na ria ndathire na muthuri angiuria mundu ngi 200 niki mekugura ta imagine ajirie guku kia radio no dawa ya ngunguni ngioya 200 ngithie akenjira radio 350 ngioria mundu wari hau duka-ini akenjia no tuguranire kanuthu ngiambiria na 180 kanuthu kaumaga 180 tondu ka box kagima kaumaga 350 ngioya 200 ngira mwathani ni ngwenda ndikwenda gucoka gicagi itari kindu na 200 ngigura na tuo tutawa tu piece 25 ngithie hau country bus ngiambiria kwendia dawa ya nyenje bao dawa ya mede bao gugikinya hwaini barothi ndari na ciringi ngiri na mbeca mundu ukweyagwo 250 ainuke ndari na ngiri na mbeca muthenya ungi ngicoka hingo ndirakomwa nja muthenya wa gatatu ningi ngicoka gugikinya muthenya wa kanari barothi ni ndakomborete nyumba na mbeca icio na kumanagia na hau ri muturire wakwa ukiambiriria ringi na nginya umuthi Ngai ndari atikira 200 matuike ni maguthira na ringi ndari nginya na mundu wi hau rarigwo gwika atia thiini wa muturire wakwa ringi mundu ucio ri ena tubesa tunini na ringi akarigwo atiriri ni njagite undu wa gwika natuo tamaka tubesa tu tunini tungenyitwo ni Ngai na turathimwo ni Ngai no tuguturie Nairobi ndaheagwo 200 manyinukie gicagi no 200 ri nimo manduritie nginya guku Nairobi no muthi uguo 200 ri nimo matumite ona family yakwa irugame na irire. Hey. It has been a journey. No mundu agikuona uguo ndangimenya. Mundu angenya no uguo ringi ri ndungimenya mathina maria ringi mundu ahitukire tondu ni njuga ringi ni kuri barothi kundu gwa guturwo ni Ngai na heli tugeragira morito-ini maya na tikuga ati Ngai ni atutigite barothi oko kwi mundu wanakorwo na morito kwe nginya family nginya eyo yitu na ndimarerete ugu randirete ciana citu kwe ndio nginya nao mangeukite makona ni tari nie ona muru makona mundu arafatara ndarafatara ona guturania hamwe na andu tondu ringi ukarejectwo ugakwo thiini wa muturire ora ikara barothi no rejection na ni ndaigire okuhe kindu kinginyetie hau na kindu gamitie ni Ngai ni kuhonoka tondu ko ti kuhonoka barothi ni ngire kaburi-ini ko ti kuhonoka barothi ni ngie yuragire tene thiini wa muturire-ini wakwa ri kire kinjikite hinya ni Ngai na kiugo kia Ngai na kwenda Ngai na kwenda mahoya umuthi ni andu igana ringi maraturira hau ona umuthi miturire yao ri marone ni mathinikanirio nao magimena ndukae kwimenwo ni andu mwiroreri witu na we wimene ukira wire Ngai ni ukwenda mwathani atwarane hamwe nawe umuthi barothi ni kiria njikite ni nyendete Ngai na ngamwihoka na njira nene muno na tondu ni njui haria Ngai barothi andutite da rejectiro ni andu ngimenwo no umuthi uguo ri Ngai ri ni atwikite ni athuite kindu ona umuthi ringi mundu raturorera agathie njohi-ini tondu andu ingi makona guko njohi-ini barothi ni kumenwo makarejectwo magatura muturire toy waruo
nä andå igana tona kuona o njohi-inä tå gakwa maganja andå igana tona korona o thä inä wa makundi-inä macio no må thä å mä tå rä rao ya rejectirwo nä andå ä kä rejectwo nä atumia barothi niä ona nä ndunyä two nginya må tumia no nä bamä yao å twä nake makarora makona må tå rä re wa mwana wao wä hatä kainä makona gå kå gå tirä mwä hoko na nä ndirikana hingo nä guo ningä ndarä rire no igå ndauma ndarä kia maå ndå-inä maya ndä mbara-inä ici rä u må ndå rarå gamaga naniä rĩngĩ nä må tumia nä we tå ranyitanaga tå kä erana å rä a tå gwä ka no nä ndirikana hwainä å mwe nguä te kamå tu ndagå rä te kamå tu kilo 50 ngä kinya ningä må ciä ndakorire gå tirä andå na gå tirä må ndå å ngä å twaragia nake tiga bamĩrĩ yakwa gå thiä kå ria ngä rwo aca må tumia waku må tikoragwo nake igua må tumia kwandäkä two mä indi na gå kå Zimmerman na niä ngai okå he må ndå anandongoria nä ngai niä gå tirä kaå ndå barothi karä kanyuma na thutha gagakorwo ge karitå nä ona ndierirwo nä må ndå kå rä arä hingo aciari maraigaca må ndå å cio ndangä coka ona ningä no ndanyitwo nä guo ndäigä maroho maya ma rejection ndathiä kå ria ningä må tumia wakwa barothi ngä nyitwo no ngä nyitithio nä aciari a må tumia wakwa tondå nä ndarehe thä na barothi nä ndaigire haha gatibu-inä kau kä tåmi kä anyitithio nä ngwä raga mwana wakwa akuire hingo ä yo mathiä kå rä a må tumia wakwa acoka kwa mwana wakwa agä kua macoka hingo macoka mwana agä thiä agä komio rä rä kwa na iracia mwana agä thiä kå rorwo rä mwana ningä nä akuire ningä makä na nä marekå regete nake ningä makä njä te kä getåmaga ningä hingo nyitwo nä makå regete nake makaiga no nginya å mwana å yå må hå thagä ra na ndå rä kä ndå mwana å rä kä o mwä kaga maå ndå maya mamå na nä thä na barothi tondå ithuä twä na bamĩrĩ yakwa na nä njendete bamĩrĩ yakwa ti rä mwe twanaia nginya ngå kå ya cåcå ti rä mwe twanaia mbembe ciene ti rä mwe twanaia marigå mene nä kå hå ta gå kinyia ho-inä twarigwo ningä å rä a må honoku nä ndathi yakwa tiraga ũkoragwo ũrĩ mũhonoku kĩndũ kĩa mbere tũtiarĩ mũgũnda wa kũrĩma twakinya kũrĩa twakora bamĩrĩ itũ nĩ yatũtunya mũgũnda rĩu koguo rĩ mararĩma ithuĩ twĩ hau nja na kĩbarũa kũrĩa gĩcagi-rĩ barothi gĩtionekaga ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ anjĩtĩire kĩbarũa nyumĩte Nairobi arambia kuona mũndũ wĩna mbeca koguo nĩgetha wambe ũikare kũrĩa wĩtĩrwo kĩbarũa-rĩ nĩ ũgũikaranga na hingo ĩyo mwĩna ciana igĩrĩ nĩ irenda kũrĩa nĩ irĩrire gũtirĩ mũgũnda mũtirĩ handũ mũngĩrĩma niĩ nĩ twathiangĩra mũtumia wakwa ũmũthĩ nĩwe ũgũthiĩ gũkohoria hwainĩ ũcio agathiĩ akagĩra agakohoria mbere ũguo rĩ mwabanganaga mwarĩ na timetable ya kũiya ti kũiya nĩ kwoe tondũ nginya marigũ barothi twathiaga mũgũnda ĩmwe ũngĩnyitwo rĩu twathiaga kwa mbarĩ citũ ũkamĩra ũmũthĩ tũragĩra kwa mbarĩ cianyu ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ gũkohoria kwa mbarĩ cianyu ũngĩnyitwo nĩ ũkwĩtetera nĩ nda barothi na nĩ ngwenda kuga haha aciari makĩrora mũtũrĩre ũrĩa tũraikara nĩ ruo na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ mahĩndĩ ĩyo nĩ wakĩagwo nĩ gũtunywo mũtumia hĩndĩ ĩyo tondũ rĩrĩ rĩu agĩkorwo rĩu ĩyo nĩyo system ya kũrĩo rĩ ona twagĩraga kwao maita maingĩ agathiĩ kũiya kwao magacemanagia na mamu wao akĩgĩra mbembe na kũu na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire rĩu makĩona rĩu mũndũ ũyũ kũringana na njamba ĩno nĩ ĩremetwo nĩ mũtumia na nĩ ũiguo Nairobi ndingĩcoka na nä ndirikanaga hingo ĩyo nĩguo kana gakuire nĩguo arĩ mũtũrĩre wakwa mũritũ mũno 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 ningĩ mwana rĩu ningĩ nĩ akua rĩu ningĩ ũmenye nĩ magĩra mũtumia na ciana nĩ ciatigwo kũrĩa hingo ĩyo mwana ningĩ nĩ akua mwana akua rĩ nĩguo ningĩ athoni akwa manjĩtire makĩnjĩra rĩu mwana waku nĩ akua ũrĩa ũkũmũthika na hingo tondũ ndĩramũthika barothi ndirĩ ona 10 na hingo nĩguo ndanarĩra mũno ngĩta andũ mũthenya wa mbere makĩrega gũka andũ a mũhĩrĩga witũ kamĩti mwana akua ngĩkiuga nĩ gũthika mwana mũthenya wa kerĩ makĩrega gũka mũthenya wa gatatũ makĩrega gũka moka manjĩrire atĩ megũthikĩra mwana wakwa ta mũrata na magana merĩ na hingo mwana e mocarĩ ndĩka mathabu ma andũ 20 marutĩte magana merĩ nĩ ngiri 4 ona ithandũkũ ona ngari ndingĩhota kũrĩha na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera hĩndĩ andũ magũtiganagĩria nake Ngai agakuoya na nĩ ndirikana kumanagia na hau barothi nĩguo nĩ ndokire gũkũ Gĩkomba na andũ a Gĩkomba Ngai amũrathime hingo ĩyo andũ anko wakwa
aniko itu ni wari chairman wa muhirega na higo akenjuri ofagite mathiko na ringi mura mathiko ofagite na Thursday akenjira agikoni ukibangite ni sawa na ni ndirikanaga muthenya ucio ndoka guku uguo mathiko ndera Ngai mwathani ndugetikire ningi njonoke ndugetikire njonoke uguo bangite na Thursday mwathani reke gukinyanire ndoka ndera muthuri wa nyandikite wira wa huka anjirie ni ngakuhe ngari ya kugira mwiri muthenya uyu ngiri ni tuonete ngiri 20 cia guku andu ni matuhotheire magatuhe ngiri 20 gikomba niguo ndathire tondu hingo ndaturite ndi huka kuo wathia ugemera mwanako nera kuire njikiririai ndio ndu ingigiekire no undu uri wa makirie muno bado twathie kuria ona mwana akuite tutiare irima ria guthika muhunjia njuragia moro tuguthika mwana ku niguo ndaririkanaga ati mwana hari irima ria kumuthika ri tutire ngimwira pastor abohunjie kahora tondu irima tutire irima twacokire guthie kwenja na hoini ucio andu matianyenjeire irima omeni ndari na ukugietha mbeca mutumia wake wako nake igwe yore egicagi no ndararirikana kuri mwana arabatara irima riu riria mwana nginya mbeca cia maundu mothe wariganwo ni irima ni ndariganwo ni irima tondu kwari saitani ari kunjonorithia kiari giconoko no imagine ginya bari iratari ya guthika mwana tutiari ndaumire ningi na mwiri nguite mwiri ginya kandira gwa cifu nigetha thie kanyandike marwa maguka bari permit ndukethike mwana diari na higo Ngai agiteithia barothi ngithika mwana ta imagine tereke wone ruo mundu umetwo thutha ni rejection twathika mwana hoi-ini ucio muthenya ungi mutumia arara ningi ngikwa mutumia ningi ni akuirwo no ni akuo ningi ni aciari ake riu ningi ndatigirwo mwana uyu nyumba mwana akua nginya ici muoyo no uyu muku niwe ndatigirwo ni ndarire Ngai nginya kundu ndaigite ninguraga ninguraga andu aya ni tondu ni manyarara muno ndamuragia mwanjiko niki riu ningi ndetungimithania mwana athikwo riu ningi mwecirie mwoe indo ciakwa mwoe nginya ciana ciakwa ringi ni mwandunya nginya mutumia mwandigira uyu muku hakiria gwikia njira ngathikurie mwana ona kende mutwarire na saitani wale mubango wake ningi nigetha njikie atia baruthi nyitwo na higo niguo ningi ndokire ngenyitwo to ndathire kwa mutumia ngwa mutinge njiko na haria ni ndure ndithikane na mathiko muthenya uria ningi mwana athikwo ri ningi mukuwe mutumia muthie nake na mwana wakwiriire kwao na mwana akwiriire kwao na ningi ndoka ningi ndathika mwana riu ningi ni mwandigira aria kuo mwakua nginya aya me muoyo Jambo ngi mwaje ko niki giconoko ni niguo ndirutaneirie ni niguo ndirekite maundu maya nigetha mwana uyu athikwo riu ningi mwana gutiegereire ngona mutumia na ndirikanaga niguo ndathire ngituanie ndirica saitani agituma ningi nyitwo ngikio njera ningi ni ndokie ningi ngiaria na mutumia wakwa ogeconoko tondu saitani ndetikitie ore ndigire ati thiini wa family citu ni gukagia mutumia ogeconoko saitani ndetikitie thiini wa family yitu ri ni gatherema family ya Wangari na saitani ekaga maundu maya mothe nigetha ringi ndure njera kana hihi ngere ngero nigetha thiini wa muturo wakwa ri na njata yakwa ri igatuika gutiri hindi ikambarara thiini wa family yitu we na toigeire maundu macio mothe nginya Ngai we mwenye agicoka akiendetera no ni gucoka gutia mamu wa mutumia wakwa ngatho kumucokeria ngatho tondu igaga ni njui muthenya umwe no ugacenjia ni njui muthenya umwe mwaura no ugacenjia no mothe uguo maundu mara etikitie ni gacenjia Ngai ni atumire njenjie omothe barothi ndu igana nginya maratwirorera ringi nginya miturire yao thinikanitio uguo ni magathinikanio kwao magacoka kuria mahikania ri ugakora hihi ni guthikanio mathinikanio andu ingi makeyagira bata na njugaga andu ingi barothi ona na guku makinyua njohi andu ingi ona na guku miturire yao ihana giko ni andu aria mathinikanitio ni andu maumitwo thutha ni rejection andu matari mona wega thini wa miturire yao na kuria ningi mathi kunyitithania nao ri ugakora ningi ni mamukwo na ndire kuria mundu ratwirorera tiga gukua ngoro tiga kwimena okira etikia Ngai ringi maundu mayo rahitukira ni gwa kahinda ni ndahitukire ruo ruothe na thina ucio wothe na gutiegete Ngai atume anyambarari thiini wa family yitu ari ringi twariria andu barothi makinyite muico andu maraigua ta mekunyua ndawa ni undu wa maundu maria marahitukira ndoka gukure tiga kunyua ndawa tiga kwenyarara etikia Ngai tondu kire barothi kianyitiriire ni kuhonoka ni kiugo kia Ngai utanakinya kwiyuraga ri tamenya ni kuri Ngai utanakinya gukinya hau ngikonwa no reject ni andu anyuri tokira rita ringi ri tera Ngai ni ukudotwana ni hamwe nawe
omothe barothi kire hete tofauti thiini wa muturire wakwa ni kuhonoka tu tondu koti kuhonoka njuga ingire njera kana hihi ri ni ngiakuire tene tondu thiini wa muturire wakwa ri woihurite mitangiko woihurite ruo woihurite kunyararo barothi okoya mundu anageria family ya werugame ni njugaga de monini ni ndageragia na de sukuru ati gathi kandikagwo shamba boy ndauma cukuru ciana iria ingĩ ũrĩa ciũkaga gwĩka homework niĩ ndaumaga cukuru ngathiĩ neighbor tũriganĩtie hau ngambĩrĩria gũtuĩra ng'ombe ciake ndarĩhagwo ciringi 400 ndĩ cukuru nĩ kuona family itũ ũrĩa ikarĩte nĩ kuona mũtũrĩre wa gwitũ ũrĩa ũikarĩte na rita rĩa mũico nĩ njugaga kũndaingatirwo nĩ ndaiya cabaci tondu mundu ucio akorora aguthinikania ona ati inyu muti family huthie mutingĩona nginya cabaci iyo no mothe okohe kindu njikaga barothi niĩ gwakwa gũtiĩga mutu wa cabaci tondu nĩ ndirikanaga ruo ndaingatirwo ũguo na nĩkuo kwarĩ mwĩhoko wakwa nĩkuo ndĩrathomera nĩkuo ndĩrarĩa na rĩu ningĩ nĩ ndarwote nĩ ndaiya cabaci ngĩingatwo ngĩbutwo ngĩkora hau coco ngĩmwĩra coco angĩkorwo kĩrĩa tũrĩ mũrĩaga nani nĩ ngũrĩa ngĩra coco maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra akĩnjĩra ikara haha barothi ukire andu marega guteithia nginya coco witũ sisters cia mami witũ na sisters cia na brother cia mami ikaiga ati mwatũteithia ri mateithia coco witũ ri ateithio nĩ tũkũrĩra hau akaiga ati mamu wao ndangĩteithĩka ati ona makĩenda kũmũteithia ri matingĩtũteithia nĩ ũndũ wa ciana citũ no mũthĩ ũguo Ngai nĩ atũrathimĩte barothi andu arĩa matuonaga ũguo o mũthĩ ũguo magatũhũthia o mũthĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ magũtũma we mwenyewe atĩo na ndena kwa nginya mundu ratwethikuri mundu kuite ngoro mundu rona nginya hingiereretwo ni coco wao mundu rona hihi thiini wa mutu wake gutire kamwenenia mundu ragerera ruo tiga gukua ngoro Ngai hamwe nawe Ngai uri waturutire kinyararo-ini kiu barothi ukie maundu mangi ukoraga riu na nio maratwetha mbere mawekinyete kwiyuraga muoyo kwiruta muoyo ta cothiriria Ngai mbere wekinyete kwinyarara cothiriria Ngai o mothe family to rejectirwo kuo ndeire gutire ndo arathimeta ithuĩ na nĩ wega mũno ona gũitigithũkanagia ciana ciaku na maroho ma rejection na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa rĩngĩ maumĩte hiko-inĩ ciao barothi tũmere tondũ ngĩona mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe kuma ndĩ mũnini ũtũrĩte ũrejectĩtwo twacirĩrwo nĩ mũrĩaga twateo kumanagia na hau thiini wa mĩtũrĩre itũ mami oka ningĩ ateo roho ũyũ rĩ ndĩrocokia ũka kwĩmenya nĩguo ũnyumaga thutha na kwĩ andũ maumagwo thutha nĩ maroho ta macio makacirwo kuma marĩ anini matũraga magiĩkaga thiini wa mĩtũrĩre yao ũtangĩtigithũkania na maũndũ maya ũgũtũra ũgiĩkaga nä mathaa maitå ti mega må no na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ngĩra tũkahutia pati ya hega pato tahutirie last time kare ndatwarĩtwo kũrĩa ndatunyirwo moko makwa good kũrĩa watwarirwo hĩndĩ ya watunjirwo moko maku kũrĩa waigaga moko na ndĩrona no wanengera na tũcoke tũke nginya harĩa waiguaga mbea igĩthiĩ matũ-inĩ maku ngwĩciria nĩyo pati ĩrĩa tũkahutia mũthenya wa Monday tũgũci split ũguo nĩgetha tũthiĩ o kahora nĩgetha andũ mathiĩ manyitĩte na makĩmenya no ũcio wagũtwarire watwarirwo nĩkĩ akawarĩ mũini ndarĩ mũini na kĩrĩa gĩatũmire ngatwarwo rĩ nĩ tũcidi twakwa na andũ nĩ macenjanagĩrio njata atĩ nĩ waragwo nĩgetha aheo ndikane tũmĩtĩ nĩgetha CD yake ĩtĩke gũthakwo station fulani maũndũ mangĩ mehuaga na kĩ ngĩkora mũtumia no rĩu ngwĩciria mũtumia kumanagia na haha ndũngĩmwona na gũkũ ndũramwona akĩirwo handũ kabuthi-inĩ mutumia utarona biu na nĩ agatwĩra nĩ itũra rĩrĩ kwatwarirwo rĩrĩ na maũndũ macio no macio nĩ ma Monday mbea icio cigwa igĩthiĩ ciĩ kilomita cigana na matũ-inĩ make rĩ nĩkĩ gĩatũmaga igwo guo gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa twakorwo tũgĩcira na magogo wa Monday na magogo mokaga nyũmba na nĩ nyoni na nyoni ndatũraga na nyoni nĩ ndathiaga na nyoni aya macio mangĩ maingĩ twakorwo tũkiuga mũthenya wa Monday kĩgũthĩkĩrio rĩkie nĩ ũndũ wa mahinda Kei tuhoya mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambarĩria Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wakanya gaka gaku watũhe mwathani ona gagwĩkĩra andũ mũthamaki mwĩhoko rĩngĩ tũrarĩria andũ mũthamaki mathinĩkanĩtio tũrarĩria andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya tũrarĩria andũ Ngai matarĩ na mwĩhoko wa gũtũũra rĩu mũthamaki nĩ tondũ woguo waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa Ngai mũthamaki nĩ ndarĩria mĩoyo ĩyo arĩa othe mũthamaki morĩtwo nĩ hinya makaigua matirĩ na ũhoti wa gũtũũra nĩ twaria muoyo thĩinĩ wao
nitwarie mwihoko Ngai manyite guoko mwathani aria muthamaki makinyite muico ona ni tondu wa mirimu muthamaki nitwaria ati Ngai we ati niwanjokeirie matumaya we Ngai ni uri spare parts cia mwiri muthamaki nitwaingata mirimu iyo aria marabatara matu nitwatagera une mekuigua aria marabatara muthamaki uhonio nitwarekerio uhonio waku thiini wa ritwa ria Jesu nindarathima mundu wothe Ngai uratwithikiriria mundu wothe Ngai ugukwite ngoro nitwarie mwihoko mweru nitwarie hinya mweru uguo Ngai waneke thiini wakwa nitwatagera ni ugwika kuri muthikiriria witu nindarathima barothi wa Dayo TV nindarathima family yake o hamwe na arutie kia wira nitwamurathima Ngai nitwatagera muthamaki TV ino ni TV Ngai igukura andu aku muthamaki nitweta andu aria muthamaki mathinikanetio angi muthamaki me njohi-ini angi me ndawa-ini cia kurevia ni tondu muthamaki miturire yao ri ni yathinikanirio Ngai nitwereria mioyo ino nitwamita thiini wa uthamaki waku nitwatagera ni mekuhonoka nitwamathiurukiria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai muthamaki ni ndarathima mundu wothe muthamaki urugamite hamwe na ithuĩ mundu wothe Ngai urugamite hamwe na kigongona giki gia CCI moja thiri twatagera kigongona giki Ngai kiarĩrĩrie ciana ciake twatagera kigongona giki Ngai kiarĩrĩrie muturire wake twatagera kigongona giki Ngai giture giteteire muthamaki undu wothe arabatara nitwarathima barothi wa Dayo TV hamwe na family yake tukiumagara Ngai twatagera wiki ino ni ndathime undu wothe muthamaki tugwika wiki ino muthamaki ni ugutuhitha na ni ugutugitira o thiini wa ritwa itheru ria Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Well, so thank you so much. Ngatho nyingi muno makiria niwe ugututhikagiriria we ugutwirораgira na ngwenderikiria na namba yaku Pastor Mwaura. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608. Shokera ringi. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608. Malitwa Samuel Mwaura Wangari. All right. Thank you so much. Ni undu wa session hiyo tugathii na mbere muthenya wa Monday tugithii na mbere na testimony ya Pastor Mwaura. Gukuririkania ciegi safe box gukwirite ati no wigwatire safe box kuri ungihitha document ciaku ni ithanduku rikoragwo rina uritu munene muno makiria rikurehwo o hau muromo-ini wa gwaku kuri ungihitha document ciaku certificates ciaku marriage certificate KCSE certificate indo cia bata ta birth certificates indo cigwitwo living certificate title ciaku ciothe cigagwo guku thiini wa safe box iria ina digital key kana digital lock iria tureta part ya gwikira password anti drill dual key cafigire cia bata muno ithondeketwo na cuma ya steel na tugakiuga ningi ni fireproof na niyo secure muno makiria ya kuiga indo ciaku na toro uguo ningi no wega gukimenya ati indo ciaku cia hau iti ona kungiura mbura kana kuhia kana gwiki atia irio safe muno makiria tondu no ndihiaga ni mwaki ungibatara safe box ino kwina ya 60 kgs 70 kgs 60 kgs niyo nini 70 kgs niyo medium nayo large ni 80 kgs ciina bei tiganite kungiuka inbox ni gutumirwo na nigetha ucione na witie yaku nitwikaga delivery kuri mundu within Nairobi kundu gutari kuraihu no kungirehereria ntuguchaja gafi kanini ga gukurehera hauri na baadhi mo 0798 008 008 0798 008 008 do shokoro mwega guka inbox to guteretanga no ega nguririkanie agikorwo wi hau na wina wheelchair turabatara wheelchair ya thitima kana electric wheelchair na ni umwe wa andu aria tuheaga kana umwe wa andu aria tukoretwo tugitwarira wheelchair turakora ndirabatara wheelchair no ingi ya kawaida ni turi na thina wa spine na koguo aratwihoya tungikorwo ni tukuona wheelchair electric no akorwo agicokia ngatho muno makiria ndugaikorwo wi hau na no wende ku donate wheelchair electric tugugococera tumenye bei ni irauma mbeca cigana tugucommunicatire na nigetha ukorwo kirugamirira undu ucio koguo guka inbox 0798008008 aiko no wende ku donate diapers cia ciana andu agima gatagati ka
sizes iciothe no donate kwatukira namba 0798008008 ono gituma ciikura aya utwire haria tukuane tugucigira namba niyo kana uhuthire no ya wabici 0718443333 no utuike mumemba wa Farodhi TV no utuike lifetime member no utuike Farodhi TV partner kana utuike Farodhi TV die hard ogwika atia walikia go subscribe hau kado niko na handu handikitwo join waigira join ni ugucamania na andu angi maingirite kuta Joyce Goge, Jacqueline Taylor, George Kihangi, Grace Kingori, Gray Mons, Irene Mwangi, Moses Gerero, Millicent Wamboi, Emily na mudugu itoma Thaikua, Triza 004 ni amwale matuikite members ko na utuike any of the members nducokoro uri mwega. Dikiriria na kuria Otugi Gardens Matu ni project twaruguririe muthenya wa Friday, project njega muno makiria tari na goro ile turendia ciringi 270 cash uri na mieri 3 ndukariganirwo ati deposit tuthie twetia deposit iteno kugono ni njire imwe ya gutigirira ati maundu mothe maku ni mabashirirwo turagwetio ciringi 30 peke yake niyo deposit icio ingi within 3 months ukorwo kirikia thogora ucio inclusive of title deed and any other charges kugutiri na hidden charges oro na hanini na kuguo wona waigiria thiini wa imwe ya broti ici we mwa andole makiri mbere muno woima Matu town uguthio hani kiru ta ndagika ta 3 uguo o slide left waigira left ukuigira ramine hau ithiete handu hetagwo Ekalakala hena tu portions tunini twina corrugation no patire nene rami wakinya tauni ya Ekalakala ni gugikora mugunda muthaka muno makiria wahetuka secondary school ya Ekalakala, Girls Secondary School ya Ekalakala, primary ndumwe na kanitha wa JCC AIC Ekalakala na shopping center ya Ekalakala gushire ni gukorokio na mugunda uyu mutinangie wega broti cia 50 by 100 no kairigiro no gekirwo gate riu gwicirio gioka inbox ni gukorwo gitaririo ona makiria na wikirio mafu namba ya guka inbox ni 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 Otugi Gardens Matu courtesy of Maliland Realtors Limited ahotani ya pace setters in real estate diaspora market goga area matugiro muthenya wa Friday kuria Weston Hotel. God bless you so much. Ndo tuthikiriria. Thank you. Ngoro hamwe na ithui igithia na ithui na ndukerira. Ugikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Farodhi wa Thayo TV twandikire email farodhitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Farodhi TV wega umaga na muci.